Nĩonete a Kenya rĩ, nĩ marĩ na bias nene mũno gwakinya nĩwe gũtongoria ministry ya barabara, tondũ mũtino ũmwe andũ maugaga Murkomen must go. Thaa ici gũkoretwo na mĩtino mĩingĩ Ona na matimenyaga. Andũ matiraririkana nginya nũ minister wao wa barabara. Ngwĩciria rĩtana rĩa ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ, ũhoro wa gũtiga kũhũthĩra ndũgũgio andũ me magĩtwarithia ngari tondũ nĩ macini. Ngwĩciria nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũikia ihoya rĩu. Thikĩrĩria, mbeũ njĩthĩ nĩ marekwĩrwo nĩ makuĩte arĩa mararĩ ngari-inĩ ya matatũ ĩrĩa ĩragũire kũrĩa Dedan Kimathi area, Teto constituency, Nyeri County. Kũrerĩkana ngari ĩyo nĩ ĩrakoretwo ĩkĩonekana ĩgĩtwarwo barabara-inĩ ya Thika Road, ĩraumaga mwena ũyũ ĩgathiĩ mwena ũyũ, anake macuhĩtie Video ciĩkuo. Macuhĩrĩire ngari ĩyo makĩrutaga mĩtwe nja, na nĩ twĩrĩgĩte o rĩngĩ gũkorwo na mũtino wahanaga ũũ. Nĩmũririkanaga ngari kwĩrĩkanaga akorwo nginya na nyamũ cia DJ thĩinĩ? Yes. Ngari cigeragĩra kũ? Ĩ bara. Iragerera barabara barabara-inĩ icio nĩ irakorana na thĩ. Ona ingĩ imwe kĩrĩ ciao. Ta rĩu Oh. ngari ĩyo ũngĩkauga atĩ nĩ yauma Nairobi, tondũ ĩyo ndĩhana gũkorwo ĩrĩ ya Tetu. Ti ya Tetu, nĩ Ĩyo gũthiĩ ti ya Tetu, marathiĩ, nĩ tondũ kũgũthiĩ magĩthiĩ marathiĩ. rĩ, nĩ kũroetwo already tũ video. Ndereba agĩthiĩ ũguo, nyanake ciothe irutĩte mĩtwe matirica-inĩ nĩ gũthiĩ. Ta rĩu o weekend rĩ, mũthenya wa kiumia ngiuma kĩgoco rĩ, nĩ ngoraga matatũ nona iria ikoragwo cioetwo igũrũ na gũkũ thutha, ĩkahana tarĩ kũmbũka ĩrenda kũmbũka, i nyingĩ mũno harĩa ithiĩ kũrĩa ithiaga Thĩka na gũkũ ngũcia mathiaga ma road trip macio. Nyanake icio irĩtwo iragucia thigara ciĩna vuvuzela, na ndĩrakwa nginya mwĩhumbĩre nĩ ũrĩa wa nguo ciĩ gũkũ kĩanda iraitĩka na gũkũ thĩ, na ndakwĩra ndũrĩ ũndũ ũngĩmera. Marutaga mĩtwe magathiĩ makĩrumaga andũ arĩa me bara makĩhuhaga vuvuzela na biringi, na njiguaga matatũ icio kwanja itikuaga mũingĩ, nĩ cia gũkomborwo for that work alone. Ũguo kuma Nairobi nginya Tetu, ũtare nĩ gũgũkora road road block. Block cigana. Na maabitha acio ĩ no nginya macokie ciũria maretĩkagĩra maretĩkagĩria ngari ta ĩyo ĩkorwo ĩ barabara-inĩ na ĩratwarithio na njĩra ĩyo atĩa, na gũtirĩ ikinya ona rĩmwe Niĩ na maratacũkia. Kĩrĩa njiguagĩra tha wa werũ mwena nyokabi-rĩ nĩ aciari. Wenda kũnjĩra aciari a ciana ici rĩu marĩ ha? We ũreciria mwana waku rĩngĩ na ũkorwo nĩ ciana cia thukuru ici ciĩ college, mũndũ augire, "Ĩ, reke tũthiĩ kũndũ." Mũciari wake ena no mbeca aretha atĩ athomithie mwana, agacoka gwĩtĩrwo mwana wake ena kũu Nyĩrĩ kana ena kũrĩa kũngĩ e mũkuũ. Andũ aya nĩma nĩ mecirie ũhoro wa aciari, na aciari ma nĩguo merutanĩirie. Mũciari ma okĩraga tene, yani ona ndangĩgũra kĩratũ na arĩ ma kuria wake athome, nake hĩndĩ ĩyo no kũmũmakia nĩ maũndũ ma itua nda maya. Tiga cia itua nda, nĩ igana aciari makaigua mwanake wake ũrarĩ university, we oĩ e university Nairobi, akaigua arakuĩrĩire nyina. Tetu. Ndio ndakwĩra. Na rĩngĩ mwana aumĩte na gũkũ Sondu Mirio. Ĩ, Tamaka, na kũrĩa Kakamega. Na kũu Kakamega mwana akwĩrwo akwĩra. And then on the flip side, Jeff rĩ, no nginya nao borithi aitũ maheo ũhoti wa gũthũrima ngari ciothe iria iroka barabara-inĩ. Ĩĩ, tondũ Ĩgakorwo atĩ ngari ta rĩu he ngari tũiguaga atĩ ĩyo ũngĩnyita we nĩ watwarwo Garissa. Nona ĩyo ũngĩrũgamia. Kũririkana rĩrĩ, hĩndĩ twarĩ o gũkũ gũgĩtuĩka nĩ kuonwo ngari na airĩtu mekĩrĩte ndawa cia kũrebia gũkũ marĩ na cuba cia njohi, yegĩtwarwo kũrĩa Thika na kũgĩa na public outcry atĩ thigari nĩ cia macaci ũru. Nĩ kũririkana nĩ kwagĩa na mishandling na gũkĩgĩa na a lot of noise. Yes, ona iria iranyitĩtwo na haha kĩrĩa ĩno barabara ya Ngong'u iratwarwo Lang'ata rĩ. Igĩrĩ. Gũtakĩrĩ mũthigari ũrendaga gũciandĩka. Icio watuĩkire itihuta icio. Ũreragwo nĩ ũkwandĩka ũ Ndũngĩandĩka. OCPD nĩ ũko ndũ nĩ cianyitwo nĩ ma ũguo. No nginya on the flip side, borithi nao makĩheo hinya wa atĩ ndanyita ngari ĩna mahĩtia barabara-inĩ rĩ, so long as ndĩna ũira wa kũigana atĩ ngari ĩno nĩ ĩroinĩte mawatho ma barabara, naguo watho wĩke atĩa, ũngitĩre. Ndiũĩ kana nĩ mũrĩ muona rĩu kanda ici ikĩũria mũthigari, na mũthigari nĩ wĩra ahetwo nĩ thirikari, "Wewe unajua mimi ni nani? Unajua hii gari? Unajua hii gari ni ya nani wewe?" Mũthigari Wewe ena kĩraũni, Ah. ena mũcinga, ekũgeragia tu kũruta wĩra wake, kamwĩra atĩrĩ, "Do you know who my father is?" Rĩu, so what? No ngwĩciria kĩrĩa nyonaga mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere mekaga nĩ rĩrĩ, nĩ kũhotithia mũthigari na kũmũhe technology yagĩrĩire ya gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ, arĩ wĩra-inĩ nĩ arahota kũrekondi maũndũ maya mamwe. Tondũ ngwĩciria ona ithuĩ twĩ ta Akenya, kĩrĩa kĩrĩa twagaga nĩ rĩrĩ, nĩ ũira wa kuona wa rĩrĩ, mũthigari arakĩrĩirio maũndũ marĩkũ nĩkĩo aragire gũtacũkia makinya. Tondũ rĩngĩ ngari ĩno ĩkuma gũkũ, no tuge atĩ kuma gũkũ nginya Tetu gũtirĩ mũthigari ona ũmwe ũramĩrũgamirie. No kũngĩgĩa na mũthigari ũmwe atwĩre maũndũ marĩa ngari ĩyo ĩramũgereirie, akĩragwo nĩ egũbutithio wĩra. Arauga kaba wĩra. Arauga kaba wĩra. Nĩ ũgakira. Ũgakira. Ngwĩciria ona ithuĩ tũngĩmahotithia gũkoragwo na ũira wa atĩ nĩ tũgeragia gũtacũkia makinya, but maũndũ maya nĩmo tũgeragĩra. No ona ithuĩ no tũkĩre. Ona haha he mbica mekĩra kũrĩa kwa Motorist Association ya thaa ici rũcinĩ kũrĩa mwena wa nĩ ngwĩciria nĩ Kakamega. Makohokoho. Ĩĩ, yatuĩka rĩu nao nĩ easy coach nayo nĩ yagwa na rĩu kwanja nĩ ta ĩgũkuĩte arutwo. Ndakũra atĩrĩrĩ. Ngwĩciria mĩtino ĩrĩa twĩ nayo kwa ihinda rĩrĩ nĩ mĩingĩ mũno nonire. Ngai atũiguĩre tha tondũ twaga kwĩmenyerera rĩ, andũ aitũ othe megũthira. Ndĩraroraga ndari cia NTSA makĩonania mĩtino ĩrĩa ĩhanĩkĩte kuma Januari 1 nginya mweri-inĩ wa kana, nĩ ta cia mwaka mũgima wa 20, 2020, 2020 na 2019. Mĩeri ĩyo ona mĩeri ĩtano nĩ mĩeri 4, andũ arĩa makuĩte, andũ arĩa monjete, mĩciĩ ĩrĩa ĩtigĩtwo ĩtarĩ na mababa mao, nĩ kĩeha mũno. Na tondũ ndĩronire riboti ĩyo, Jeff, tũgĩtiriha rĩ, nĩ ndĩronire makiuga atĩ gĩcunjĩ kĩa 70 kĩa mĩtino ĩyo yothe nĩ maũndũ mangĩhota kũgirĩrĩrio. Bas. Ceceni hakuhĩ nawe.